Go from the media. She got my access from the media. I imagine. Love at first sight. Yes. At first sight. Nehorirwo nao nehorirwo yes ne muhiki uyu bathi-ini na magikiarangia na ikimwira riu ati ne mwendete na mbura ikimuria ehe waruta namba ciakwa kwa kimwira we tiga maundu maingi it is from the media wanyita riu haruka kuria ruini ri wakigwa nginya machambiki ame kumweterera agicoka agicaina kindu gitagwo autobiography citagwo autobiography kana biography citagwo ndoi ti mundu lego usainira mundu indo akiririkana itijo icio yes agigicaina nginya guoko kiganda akimageithia cirona ngimwira no riu ngeithi njuru no tinatinia keveni ni uraria muno na mwacemania mundu muthenya ucio kaithi no acenjirie atia dunia ilibadilika yes wacemania na mundu by the first time na ni akbiria ukoro nyihanyihia kanua na ni aragwatha ni uraria muno na thaisio kwanza ni kutweka tunuwete kila mcemania na that was a stranger but you see these are things that we have seen yes mani maundu by the way ona ni ngoretwo ndimonete by the way ugakoraga ati mwacemania na mundu especially nyumba-ini ici cia ikeno irabu nikuo mwacemania ugakoraga ati riu ugakoraga ati hey your friend nwanyita your friend ri ni egwitanite ngithe tiguo ni egwitanite ni egwitite ndungata etanari uri onange ogwititwa igande guka wika rege ni hinda ria mbere Ranyita yes maybe it is the first meeting maracemania na uria na koguo uria kona atiriri niguthie ndi wika na kiagetana na kega mwana ndeta lakini but I'm coming with my friend yes no problem it's okay no problem yes mwambia akuje yes and they come yes Ranyita leo motandu mukiri ohari ali na mwena mwitani ri tuona githe matiangirandi na we mwitani ni murata waku yes anyita mwitani ni murata waku wagaikara hau ri aria magikiaria we ni gwikirira uyu aca no mukwaria na ithe tiwambie kumuhoya kiria materoko ma communication numbers ndio ma communication yes mwakiambĩrĩria gwĩka atia kwaria gutereta nigeta social place exactly yes na tondu wanyua ciugo itikoragwo na kĩrĩa rĩ itikoragwo na mĩhingo rĩ ni urakira nake kaundu ena koriu na ni urakimuona ri ni ukembia ukimwira uri urona muthaka looking beautiful and in fact that dress let me tell you inakutoa vizuri sana inakuhug vipoa yes very beautiful hata kwaje ukambia kumwira atiriri it is making me jealous venye hiyo dress imekuhug ni make me feel jealous ndetiguo ati imekuhug ni wale muhagite kaisio kiasi njega ati we ndui maundu maya we wewe imekuhug hiyo dress imekuhug yes I am telling you it's making me feel jealous envious ndio ukiona leo nake na rwimbo na rwoto ragika ati no ruracika kiria murakinywa nakio no kiroka ginyona ni ugeire mayo mamitirie ndiriri ino ni hana ho maundu meru ile tiguo na ni uragenda gwitiga mbica njega ngumo na mbica njega unajitoa muhanga kugwetha kujitoa muhanga usiano kuri andu maretwo ndio kwaja muraria baithe nginya mukagambania ni mumenyanire na mose jandi nginya namba nginya mwambirie kurania ma profession exactly riu ninge nake DJ kuria nake ri ni ma love song nake DJ ni tari ni ta mararia wega na saitani magaro maka exchange messages tondu nyimbo iria nacio iroka ni iria cio yes wake ya mundu ndetiguo kwa ya mundu
ukamumagaria gwathi haria kiria itagwo ki dance floor mukambirie kuviririkania hau ugo turimo na githiro ukiona na ni oyo gukinya ikinya na mbiti sawa gacoka ru ningi mugacoka mugaikara thi yes thina ukaga atiriri kindu mathaa mathaa ithano ri ni hacokaga ringi na ringi mathaa-ini ta macio ri ni hari mburiri na cicomokaga andu menyaga kuria icomokaga muwaire nacio agaciuma ngothoni agaciuma ngako wanyita we mundu wenjaga we ikarandi na ni makuwi wanyita Simon aje macoka moko magaikara riu hau melelo iraingĩha iraiyũra ĩndi rĩmwe ndũnana nĩ moka rĩu nĩ makĩrĩa tũmetaga nĩ ma old school andũ a tene nĩ maikangĩtie tũmĩaka na rĩu nĩ wagĩa wĩna nganya nĩ mũwaine o ũndũ mũtiwaine mwangĩambĩrĩria story no amenya attention nĩ ambĩrĩria kwehera kuri uria riu na nĩ mgia nĩ mũkũ dancĩte tondũ aya rĩu nao nĩ arata aku kone nyitanĩri ũũ kwani umeboeka kama ni nini WhatsApp ama ni kulewa kameshika kuma ukona ya thimu arete tegithi tigwetia tegithi we arandikira akwera kithiti njoru nyihanyihie kivena rĩu naya moka naya moka tondũ aya nao mathire mekwa mũthenya ũcio ũngĩ watũtigire gũkwe nĩ ng'ano ndakorire thimũ ndũnanjora ndũnahũrĩra kũnjũria ngũkwĩraga atĩa ũgakĩra thimũ ũgakĩrora message na ihenya ukamwandikira I'm really sorry pole but these are my friends I'm really sorry kuma hau riu ugekunja ukambiria gucokia attention no ndũtigwo twĩte tondũ rĩu nĩ arata nĩ mbũrĩri arata aku ugacokia attention harĩa yes that's how soldiers are killed in the battlefield that's how they die to become weak on both sides. Wabiria kwamukira command from your juniors. Yes. You die. Ado akoma command. No mara you die. Na wenu wewe ipata vile ndio hala. No wako vetereke. Na no na by the way ne ukora by the way wakora mundu ucio na ni arakara pio. Yes. Amekasirika by the way. No kaigwa ni ambia kuruka ruko uyu ungi. Tuinuke. Ititishie taxi. Taxi twende. Tuthie. Ni arakarire. Yes. To ni ho kandu angi. Attention ni atuika divided. Yes. Ni ho kariu andu angi. No na tamu araimu muno. Ni mwatonya na pio riu. Yes. Andu ani muwaine. Muraria ndeto cia ihinda riu ringi na ringi monanite. Exactly. Ukaigua by the way era ucio ungi. No kona othe mathie. Magokira makoya to bagi. Mukararira. Mukaingira haga zone. Mukaingira haga zone. Ma friend zone. Na kara. Tondu aya ngi ni aratari maroka kuigwa mukiaria uria muonanaga na kuria muonanagia. Exactly. Na ndeto iria mwaragiria murari. Na tondu ukurehetwo nake ni murata wa uyu ri. Na githe tiguo. Riu nake no nginya comply. Yes. Ne kumura kamura acha twende tu by the way. Na the following day motuka ni mukwarania na mundu ucio. Ne ukaigwa kwira tondu. Akurati okay fine we si mbaya lakini hao ma friends zako by the way na wenye wana shout I don't know, very jealous. Kwanza huyo dem ambaye alikuwa na nini itawate adanya mwenye alikuwa na gap kwa meno by the way ni kama tukariko yani alikuwa anaongea tu ati kwani nyinyi wao mnatembea na marafiki aina gani? Really? Koya ato itojo mundu ka da hota uthi bathi makana agukura acetate ati awa mama by the way nilishtuka natembea na watoto yani hao si mashosho
Hata hiyo club by the way mlikuwa mmetupeleka pale. Mimi sijaenda huko na sitawahi tena. Hiyo sio club ya nini ya mtu wa hadhi yangu mimi. Kwa nini wewe mwenyewe? Na higo okire na kabagi ka makeup mbele na bagi ya makeup kana mokire na nduthi. Unaona gutwanije mokire na nduthi na nĩ gwĩkĩrĩte gĩkũbia. Agora hiyo club ya Ricardo. Uko niko ashushu wa mathi. Ibaragwira. Uko niko wa mathi. By the way, kama tutai ever meet again. I see your place. Not that place like me. I've never done anything below Kiambu Road. Na hiyo Kiambu Road ndio ile chini sana nimefanya. And I hate clubs on stairs. Era kogia okoreke na bato iguru ni lift kunyita okoreke na iguru ni lift eko ke gorofa ya kanana wena mwitire kundu athie anyitiriire mugogo mamu aletagira mugogo nigetha mbate ano acemania na mundu uraharuka nake ena mathani marirwo nyama na ikombe cia thubu ukamba kumuhera ugu ndagakuhutithie tondu thani iyo ire nyama mairio guku ni muthenya wa mbere no munene uraingirira macheo macio agiukongire na kabagi kena lipstick kana nyama ya lip balm ndari kindu kingi ongire nakio ndari kindu kingi no niambiririe kwikirira irathi kana niambia gugwatha nawe ugathikiriria tondu from okiambiriria otoria gwatari otoria gwaikara ugakorwo rĩu mũkanyitana mũrĩ andu aya erĩ yes mũkanyitana mũrata waku nawe mũkanyitana yes tũramuonaga bypass mũkambĩrĩria kwaga ta mĩeri 3 mũcokaga mwahara tondu umwe motoro irabu icio mwe atĩ the bar next door Gilbase nĩ 4,600 wamenyerete kunywa 25 wamenyerete kunywa 25 na muno igaga nginya stock ogoka kunywa rucio nĩ gwathwo arũme nĩ metĩkĩrire gwathwo proper reke ngwĩre yes arũme nĩ metĩkĩrire washati na nĩ the first time yes niĩ nĩ maita maigana nyonete nginya mũndũ akĩnyitwo guoko ũguo nake rwarĩ he mbirũ mathiĩ yes maume kĩrabu kĩu tiga kĩrathi kĩu ĩno nĩgĩ tũthuri twĩikarithĩtie hau kwĩrorera twĩroreire ũguo tikĩtio nake ũyũ tondũ no mũrata wanyu ũmwe rĩ mũrona agĩthiĩ down rĩ no nginya ũmũkunye ũmwĩre atĩ athĩka thaa ici agora mune arora kane kwiruga kura hi mathi Kilimani ati atware kauga kahe handu kathie bash ndio mukanye mukanye wa iji kenda na guku iguru kambatite gakambata ni mukanye uri ohana ukambatite gukambatia na ndio ogire gwathana that place by the way so smoky unaona aje ati nyama inachomwa pale sasa hiyo nikitoka hapa nitatoka nikinuka moshi kama ni mimi nilikuwa nachomwa nikano kauka bakori atiriri okay fine ati this is a danger place huko hakuna wezi na dare unaongea geiwo hii place hata inakaaje sasa how do you settle here yes mnaweza gaje na hapa sasa ndio unasema unashindaga ukiniambia ati utanipeleka nikule nyama kwa by the way ukakerate wewe usikuwe na wasiwasi ile nyama kwanza nimeweka choma sufuria ile choma sufuria wacha utaona ati choma what ni gani au kagadhabio mogo akanegerwo ngathiti ndo araikinyete guko atwarire kwa maiko mukaria choma sufuria akanegerwo ngathiti keure moko kora gacoka bagi-inĩ gakaruta wipes ciako kĩhura wega rĩu nyama ĩgoka yes rũbaũ-inĩ gakaruma pieces cigana igĩrĩ gakora gatingĩhota kũrĩa nyama ta ĩyo na hĩndĩ ĩyo nawe mwĩna arĩa mwĩnao mũramĩtindĩka
ona nĩ mwamba gũkira